Ithaa rĩthiĩte wa Gĩthĩnji. Nĩ ndaigua wahehanĩrĩra na Karanja atĩ ũngĩenda kwaria na mũndũ rĩ, aria na mũndũ ũikĩtie matukũ biũ. Matukũ one mũndũ rĩrĩ ũtuĩte maciara. Ĩĩ, ũcio ndangĩthiĩ gũceneneka. One ndangĩaria ndeto ciaku, mũndũ ũtuĩte maciara. Maciara. Thiĩ ũcarie tata wanyu mũthia ũikangĩtie tũmatukũ, mwĩre Ĩĩ. atĩrĩrĩ, ĩ gwakwa rĩ kũhana no gũtariĩ. no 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 One. Ĩĩ. Tata wanyu nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ, Kamau, nĩ kega nĩ kũnjĩra ĩ nĩ ũgeretie ona. Na nĩ ũĩ nĩkĩ mũndũ ũtuĩte maciara nĩoĩ maingĩ, nĩ agereire maingĩ na kahiga gakorwo gatiagararagwo nĩ maĩ, na nĩ hinya mũno mũndũ wa mũthemba ũcio athiĩ agakwarĩrĩrie handũ. Ona mũno Nĩ rĩ, hinya mũno. Nĩ hinya mũno akwĩre ume gwakwa. One ĩ nĩ Andũ acio maikĩtie egũgũcokia. matukũ nĩ makwĩraga mũndũ nda kosa moja haliachi mke. Nĩ methario ya Gĩthweri. Nĩ ndĩmĩiguaga. Ĩti kosa moja haliachi mke. Mke. Yeah, koguo ũkarora ndũkanatiga mũno. mũtumia nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩmwe. Ĩĩ, na nĩ twakĩona anja ya andũ acio ana, tondũ WHO ĩrauga harĩ andũ ana ũmwe ena thĩna wa meciria. Ndakĩheana andũ ana arĩa mũkũmenya. Ndeyoya niĩ Kamau, ndakuoya we Njoroge, ndoya Man Man Kush, Kush, na ndoya mũthuri ti Kĩgoci wa Waimĩri, na niĩ ndeyeheria ho tondũ nĩ ndĩremenya. Koguo ndatiga andũ atatũ. Kĩgoci, Njoroge wa Gĩthĩnji, na Man Kush. Na kuria. Rĩu harĩ aya atatũ rĩ, rĩu ũmwe wao gwatuĩka nũ? Kĩgoci he mũndũ arauga. Daily Nation. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nurses aitũ thutha wa gwĩtungumania na kũiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ hĩndĩ ya COVID rĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenda. Woi, andũ yanga maiguĩra thaĩ, matũteithia, matũteithia kwanja mwaka wa 2020. Ĩ nĩ mũririkanaga hĩndĩ ya COVID andũ aya kana nĩ atakĩrĩte mwariganĩirwo? Nĩ akĩrĩ o just the other day. Ĩĩ, rĩo waririkana nginya tũgĩũka wĩra, tuokaga na maski, ngari-inĩ. Andũ mahingĩrĩirio matiathiaga kũndũ. Twaikara tũraihanĩrĩirie, andũ matiathiaga kũndũ, no nĩ yanyuagĩrwo marigũ-inĩ. Njohi nĩ yanyuo, njohi nĩ ndonire. Kwĩ andũ njohi. magarũrĩte mĩciĩ ĩgatuĩka irabu. Ona kwĩ andũ mathondekire biacara kuma hĩndĩ ĩyo. Na wakĩha nĩ atĩ andũ aingĩ mũno nĩ makuire. Andũ tũĩ, andũ ngũmenya nĩ matũtigire hĩndĩ ĩyo. Ta mũndũ wĩtwo Mwangi wa Gacamba, ndagĩtarĩ ndakariganĩra. Mũthuri ũrĩa mũrata witũ wa kũrĩa Kĩnarĩ, twamwĩtaga wa rũgongo. Wa rũgongo, ngaririkana mũno PMG, independent thinker. Nĩ mũririkana PMG? Ĩĩ, nĩ mũno. Aumaga o kũrĩa Kandara, nĩ ahurũkire hĩndĩ ya Nĩ aingĩ, nĩ COVID. aingĩ. Nĩ andũ aingĩ. Rĩu rĩ, andũ arĩa mamarutagĩra wĩra, mateithĩrĩirie bũrũri hĩndĩ ĩyo, Njoroge rĩ, ma tũkuga gũthaitĩra, Ĩĩ, nĩ kĩrĩ ma gũtũtangĩkĩra. Andũ aya nĩ mabataraga na ũmenye atungati arwaru aya. Mũrimũ ũyũ rĩ, ndwatambũraga, onake nĩ arwaraga na agakua. Kũrĩ ona nurses makuire bado. Ĩĩ, Rĩu tũthiĩ page arĩa 4. matigarire rĩ, 8500 rĩ, matũrĩte merĩte thirikari atĩrĩrĩ, ũũ itwandĩkei wĩra ĩ. Ta rĩu he wanyandĩkĩra ũmwe, kumbe ndiramenyaga arutaga wĩra ũcio, anjĩraga maraheo 30,000, na arĩa a gĩkĩro kĩao a gũkũ kũngĩ rĩ, marĩhagwo ciringi ngiri marĩhagwo 30 na arĩa angĩ 78,000. Andũ a Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ makanyuĩrĩire. Na makanyuĩrĩire tondũ rĩrĩ, nĩ merĩtwo nĩ mekũheo mbeca. Ũngĩthiĩ harĩa page 2, andũ aya othe maroka, andũ toguo wagweta, 8571, merĩtwo nĩ macaina contract ya ciringi 50,000 mũcara o mweri, na makĩrwo thutha wa ihinda rĩ nĩ makoywo rĩu wĩra, mandĩkwo wĩra kaimana thĩinĩ wa ũtungata wa mũingĩ. Mĩaka 5 kuma merwo ũguo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thirikari ĩrĩ ĩreka. Rĩu maroria atĩrĩrĩ, nũ ũgũtũthikĩrĩria, nũ ũgũtũigua ithuĩ hĩndĩ ya bũrũri watũbataraga rĩ? Nĩ twoimĩrire na tũgĩteithia bũrũri kũrũa na mũrimũ ũrĩkũ. Ũyũ. Rĩu rĩrĩa tũramũbatara Ĩ, na rĩ, inyuĩ why mũtirĩ aren't ho. you listening to us? Rĩu mena thĩna makĩria tondũ marauga ona mbeca ici merĩtwo mekũnengerwo ciringi 50,000 rĩ, itirarĩhwo o mweri, ciũkaga rĩngĩ cicereirwo. Arabu rĩ, the little that is left after statutory deductions, including pay as you earn ĩno ya SHA na housing levy, nĩ tũnini, na nĩtuo tũu maraikarĩrio mũno. Waziri wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ aroririo kĩũria, arorio, mũtongoria ĩ nĩkĩ ũtaroya andũ aya wĩra? Arauga, "I have no money." Araugire ndarĩ na mbeca cia kũrĩha andũ cia kuoya andũ acio. Ici nĩ akombe. Tondũ marenda 4.2 billion. Icio rĩ, nĩ akombe kana ciĩkwo atĩrĩrĩ, nona gũkũ ithuĩ tirĩ na maũndũ marekwo ma thirikari. Haha nĩ harũmwo kidogo na harũmwo kidogo, andũ aya make mone kĩ mone wĩra. Marĩhwo Rĩu andũ wĩra. aya maracũganĩrio, magaikĩrio county, magaikĩrio national government. Chairman wa magavana etagwo Governor Abdullahi Ahmed wa kuma county ya Wajia nĩ arerire CS Duale, acha we Duale, we rĩu rĩ, he told off. The health CS over plans to set the payroll for the UHC medics to counties. Kwĩra mũndũ kwĩra telling someone off nĩ kũmwĩra na Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, ndigithia. Ĩĩ, tondũ Duale araugĩte andũ acio marĩhagwo nĩ thirikari cia county. Aramera we andũ aya nĩ inyuĩ mwabanganire nao kuma ũkĩambĩrĩria marĩhe, aya nĩ andũ aku we nĩwe ũkũmarĩha. Maroria atĩrĩrĩ andũ aya, tondũ nĩngĩenda kũigua ciĩgo ciao, tondũ rĩu tũcokete kwaria maũndũ ma ateti tũkariganĩrwo nĩ andũ arĩa mahutĩtio. Maraiga atĩrĩrĩ, ta taũra Kamau, are we children of a lesser God? Kaĩ ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai ũrĩkũ? Ũrĩkũ? Kana ũtarĩ hinya? Ĩ, Ngai ũtarĩ hinya. Are we orphans in our own country? Kaĩ tũrĩ ciana cia ngoriai bũrũri-inĩ witũ? How do we go back to work with unstable minds and unpaid bills? Tũngĩcoka atĩa wĩra-inĩ meciria maitũ matarĩ marũngĩrĩru na twĩna ma bills tũbatiĩ kũrĩha tũtarĩhĩte? How do we take care of for patients when we are not okay? Tũngĩtungata mũrwaru atĩa kana arwaru atĩa rĩrĩa ithuĩ enyewe tũrĩ arwaru thĩiniĩ? Nĩ tũthiĩ page rĩrĩ, tuauma hau tũthiĩ page 5. Mwarimũ nake arauga ndarĩ na mbia. Kũratuĩka thukuru cia day school tondũ nĩcio nĩ gũtirĩ kĩndũ mũciari arutaga. Kaingĩ kaingĩ itirĩhagwo mũno, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩhagwo. Makoragwo magĩeterera mbeca iria itũmagwo nĩ thirikari. Mbeca icio wagĩthĩnji tamenya ĩ, ibatiĩ gũkorwo o mũrutwo agĩtũmĩrwo ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ na magana merĩ ma 44. Twĩ hamwe? No ta rĩu tamu ĩrathirire rĩ, tamu 1 tondũ twĩ tamu 2 rĩ, harĩ ngiri 22 rĩ, maratũmĩirwo ngiri igĩrĩ. Oi. Ngiri kĩbaũ ti ndũme. Tiga ũguo, rĩu ma headmaster maraikara thukuru makehitha. Nĩũĩ nĩkĩ? They are faced with empty stores, unpaid non-teaching staff and suppliers. Acio nĩ a? Wa mbere, gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũhe ciana gĩa kũrĩa. Ikũmbĩ rĩ ithĩrĩ. Haya, arimũ, andũ arĩa marutaga wĩra na metagwo atĩa? Ta ndereba. Non-teaching staff. Andũ a security. Basa, secretary. Acio ti arĩhe. Suppliers. Arĩa matwarĩte irio kũu, tondũ no menya nĩ gũkĩrĩagwo gĩtheri na gũkanyuo iria na mau. Rĩu ta imagine headmaster arona gate-inĩ Kamau oka kũrandũra tũbeca twake arehete mboco kana arehete mbembe. Akahinga mũrango. Akora. Akehitha. Nĩ gwĩka atĩa? Nĩ wĩke atĩa? Tondũ ũtakĩrĩ na mbeca cia kũmũrĩha. Nĩ twĩke mĩtũkĩ, thirikari nĩ ĩke mĩtũkĩ tondũ igoti no ĩroya. Twĩ wiki ya gatatũ Kamau ũguo wagweta. Na rĩu tũrabocwo rĩu tũkwanjia nginya kũnyihia ration ya irio iria tũrahe ciana. Kwanja thukuru iria cionetio ruo Njoroge rĩ, nĩ thukuru cia kũndũ kũretwo rural areas na marginalized areas. Kũmwe gwa kũndũ marginalized ngwĩre rĩ, nĩ kũndũ ta Mithini. Mithini nĩ ndathiĩ Nĩ ndĩ Mithini. mũrata wakwa kũu wĩtagwo Edu. Mithini ũngĩingĩrĩra harĩa Makũyũ rĩ, nĩ ĩgũgũtwarana na kũu thĩiniĩ. Na nĩ kũndũ thĩiniĩ we. Na andũ acio me thĩna mũingĩ ona waigua atĩ nĩ gatanga. Mithini, Mithini. Ta imagine kũu nginya kuona kwa gũ print indo cia ciana cia, na no menya thikũ ici gũ print nĩ kũrabatarania mũno. Nĩ thĩna. Akĩrwo nginya mũ print igerio, mũ print maũndũ marĩa mũrenda gũkinyĩria arutwo, ona mwarimũ akĩenda Homework. gũthomithia maũndũ maingĩ. Rĩu marakĩũria atĩrĩrĩ, nũ wao ũkoima na njĩra? Tũthiĩ page 6, ngathĩti ĩna maũndũ maingĩ Njoroge. Tũthiĩ ihenya ihenya i. Tũrĩ o cia gĩthomo ĩ, nĩgetha tũthiĩ Kĩnyona. Tũrĩ o thukuru rĩ, TSC nĩ aikarĩrwo ira ira. Mũthenya wa ira merwo atĩrĩrĩ, muongereire atĩ arimũ mandaraka, arimũ ngiri 25. Nancy Macharia ĩ, githĩ ti kuma ũroima ĩ, ta tũtarĩrio no kiumaga rĩ, ũrongereire arimũ ya mandaraka atĩa? He, reke kũritũhe. Reke gĩte kĩhiũhe. No ũmenye nĩ aratiga wĩra nĩtũronire i. Tigo tiga. Nĩ kũrĩ, nĩ ihinda Kũritaya. rĩake rĩra- Kũritaya, rĩrathira. outgoing Teachers Service Commission. Nĩgetha tuone kana Madam J no oe wĩra ũyũ. Jacinta Ndegwa, Madam J, atuĩke CEO wa TSC. Haya, ĩyo ĩtagwo canvassing. Angĩkorwo akinyanĩirie ikĩro Madam Jacinta no wega. Haya, kũratuĩka atĩrĩrĩ. Data ĩrĩa yonanirio nĩ TSC rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, kabira iria nene gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, na nĩcio Gĩkũyũ, Kalenjin, Baluya, Jaluo na Ikamba, nĩo mena over 2/3 of all promotions. Rĩu akĩũria atĩrĩrĩ, this has raised fresh questions about equity and compliance with public service diversity standards. Rĩu Njoroge rĩ, maũndũ mangĩ niĩ nĩ mandigithagia tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkaga Mũgĩkũyũ, bũrũri ũyũ nĩ ũkaga Mũkalenjin, nĩ ũkaga Mũjaruo, Mũikamba kana Mũbaruya. Githĩ to nginya tũrĩgĩkorwo kuo tondũ o mũndũ he kũrĩa akiumĩte. Rĩu gũtinda tũgĩka mathabu ma atĩ rũrĩrĩ rũna rwĩna andũ maigana ũna rĩ, rũrĩrĩ rũna rwĩna andũ maigana ũna rĩ. Ti yagĩrĩire gwĩka atĩ, gwĩka atĩ, gwĩka atĩ kũiganania andũ. Ta rĩu kũratuĩka atĩ hena minority communities, atĩ andũ metagwo Gems, Gems nĩ a? He rũrĩrĩ rwĩtagwo Gemp. Haya, Mũrure. Ona no marĩ o kuo. Niĩ acio mandimoĩ. Mũrure. Ona thĩna ona ti kũmamenya, nĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ wa arĩa maigana rĩ. Ona ũngĩhe One. mũndũ ũmwe no arũgamĩrĩre andũ ikũmi. Tũngĩthiĩ na ratio ya Population yanyu na population yao rĩ, koguo mũndũ ũmwe rĩ no a represent andũ 10 a rũrĩrĩ rũrĩa rũnene. Alafu ona gũthoma, no no ona gũthoma. Haya, Elumoro, Hawia na Gosha. Acio mara promoteirwo mũndũ ũmwe nginya andũ ana. No atĩ Gĩkũyũ kĩra promotirwo kĩigana? Atĩ kĩroneka nĩ kĩna 17.1%. No arĩa me promotetwo mũno nĩ Kalenjin 4,000. Kalenjin 4,000 nĩ mahetwo promotion. Rĩu rĩ, ũyũ no gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ. Nyũmba itũ nĩ ithuĩ aingĩ maũndũ-inĩ mothe. Ona hĩndĩ ya mbara ya mũthũngũ rĩ, karĩa marĩ ingĩ mbara-inĩ. But you see now the problem tũngĩaria ũguo tũkuoneka ta tũtarĩ na tũtarĩ sensitive nĩ ũndũ wa kabira icio. Na kabira icio nĩ ciguaga ũru mũno rĩrĩa mũkuga wĩra ũheanwo kũringana na ũingĩ wa andũ. But nĩ Kenya na nĩ katiba itũ tũhete rũtha. Katiba nĩ yaigire ũkarora ũigĩrĩrĩki wa andũ nĩyo integrity, ũgacoka ũgoka maũndũ marĩa ma bata ma gũtũma bũrũri ũnyitane, ma gũkorwo atĩrĩrĩ umĩte kũ, wa kabira ĩrĩkũ, na nĩgetha rĩrĩ ta rĩu ndũngĩkena mũno ũkĩigua atĩrĩrĩ ta rĩu Kamau rora bũrũri witũ wa Kenya nĩ ta twana twĩ bũrũri wa Kenya ĩno nĩ keki, ũkaigua atĩ kwĩ mũndũ ũragiria nginya ũkuhĩrĩrie harĩa ĩrarĩrwo. Okay, hau nĩ ũru ĩyo, no nĩ abatiĩ ona korwo ndarugĩte keki akĩrĩa mũtu. Ĩĩ, ona nĩ oke hau. Arĩa rũitĩki. Ĩĩ, rĩu koguo maũndũ mamwe nĩ macokaga makarehe thĩna. Nĩ katiba framers a constitution marĩ ĩrehe ũiganania na andũ othe maiguage they are part of the national cake kana kĩrĩa kĩrarĩo nĩ mararĩa. Rĩu TSC nĩ ĩrakĩrirwo mũcoke rĩngĩ mũthiĩ mũtũrehere riboti nginyanĩru ya ũrĩa mũrekire promotion ici. Rĩu kũratuĩka marekire na rĩrĩ kĩndũ kĩretwo opaque. Njĩra ĩrĩa marahũthĩrire rĩ ndũngĩmĩona na kũu thĩinĩ. Tũthiĩ page 8. Andũ nĩ makena mũthenya wa ira. Kũrĩa kũretwo Mũkuru kwa Njenga rĩ, Mũkuru kwa Rubeni na Marigo-inĩ rĩ, andũ nĩ makena Njoroge. Kumbe nyũmba cirakagwo thako ũũ, ici cia thirikari. Nĩ maraneirwo cabi nĩ President William Ruto, nyũmba 1,080. Iria nĩ gĩcunjĩ kĩa nyũmba 13,248 iria cirakwo kũrĩa New Mukuru Housing Estate. Ndĩna mũndũ ũmwe ma ũracokirie ngatho mũno, mũndũ wa mĩaka yaku, sorry nĩ kwanĩrĩra mĩaka yaku, mũndũ wa mĩaka 45, hatakĩrĩ thĩna, ithe wa ciana 2. Arauga atĩrĩrĩ, to me, this is a big achievement. It is no longer rumors. I now own a house in Nairobi with water, a toilet, and connections to electricity and cooking gas. Atũrĩte atarĩ gwake mĩaka 45. Tene rĩ, kanyũmba karĩa araikaraga ararĩhaga makĩria mbeca nyingĩ mũno, ona geka ndoro, geka maratathi na mabati. Rĩu thaa ici arĩrĩhaga 3,900 o mweri, mbeca iria rĩiga ici itingĩmũgia kũringana na nginya gĩkĩro kĩrĩa atwarwo na gũikara na dignity. Atĩ ona ciana ciake nĩ gũikara handũ hatarĩ na ndoro, ciana ciake nĩ gũikara handũ hena kĩoro kĩega, na kama gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩoro kĩũru. Njoroge, mũciari nĩwe ũĩ, mwana nĩwe no ndangĩmenya. Ndĩna mũciari ũngĩ ũretwo Jacinta Regere, e harĩa Marigo-inĩ. Arauga hĩndĩ ciothe Nairobi kwaura rĩ, kĩguũ rĩ, gĩtukanĩte na sewage rĩ, kĩrokaga gwake. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ aronire kanyũmba ke handũ angĩikara, environment njega. I thank God for the president. Ũndũ wekwo mwega, reke tuge nĩ wekwo mwega. Nĩ ngathĩti yandĩkĩte nĩ hatirĩ kĩndũ tũrathoma gĩtarĩ ho. Atĩ araingĩrire nyũmba rĩu ĩna private shower. Ĩno slums nĩ gũtirĩ ũgĩthamba, nĩ wĩbange. Tiga ũguo, ta rĩu rĩ, kaingĩ ũkoraga atĩrĩ, mwakĩirwo nyũmba ya one bed, ya single, no kĩoro nĩ gũciara na bafu nĩ gũciara mũraciara harĩa nja. Harĩa kona-inĩ rĩ, nĩho he bafu na kĩoro. Na ũngĩthaka bafu ĩyo nĩ mũgũthamba mũrĩ erĩ kana atatũ. Nĩ gwetanĩrĩra hau nja na maĩ. Tondũ mathaa nĩ makinyire ma gũthiĩ. Ũmenye nĩ mwetanĩrĩra hau nja na maĩ, rĩu maĩ marĩa ũkũhiũhĩtie nĩ mahoragĩra nja. Tondũ hena raini. Rĩu arauga nĩ anjia ũtũũro mwerũ. Akomborete mĩaka makĩria ma 20. Rĩu nĩ agĩa na mũciĩ wake. Mũndũ ũcio ũngĩcoka ũmũiguithie, ũmũiguithie atĩa ũngĩ? Na nyũmba ĩno, project ĩno ya Mũkũrwe yakĩirwo rĩrĩ, ĩka 55. President araugire atĩrĩrĩ, thome na gĩthũngũ taũre. I want to tell you the people of Mukuru. Ndĩrenda kũmwĩra inyuĩ andũ a Mukuru. You are happy. Mũrĩ akenu. But I'm happier than you. Niĩ ona nĩ mũkenu kũmũkĩra. Because my dream has been fulfilled. Tondũ kĩroto gĩakwa nĩ gĩakinyanĩra. Dream ĩrĩkũ? Of uplifting a common citizen from the dust to the flat. Nĩ kũruta atĩ mũndũ wa harĩa kawaida harĩa aime rũkũngũ-inĩ, okay, aime nyũmba ya rũkũngũ-inĩ, okay, ikare nyũmba. This is the most consequential day in my political life. Koguo kĩndũ ngũtũra ndirikanĩte kĩna maumĩrĩra kĩgiĩ ũhoro wa ũteti wakwa kana thabarĩ yakwa ya ũteti nĩ ũmũthĩ. Njoroge, nĩ ũrĩ wathiĩ handũ ũgateithia mũndũ agaita maithori? Ĩĩ. Ũkahe mũndũ kĩndũ ũkona arĩra? Ĩĩ. Ũgacoka ũkahe ũngĩ kĩndũ ona ndangĩkwĩra thengiũ. Acio nĩo aingĩ. Ndĩrakwĩra ũngĩthiĩ gũkũ matũra maya ma Mũkuru, warie ũru wa nyũmba ici. Aya nĩ andũ akenu, nĩ harĩa mararutirwo. Niĩ nĩ ndĩrathiĩ Mũkuru kũu kwa Kaiafa, kwa Njenga, kwa Rubeni, Mareba, ũikũrũke kũu guothe nginya ũringe mwena ũrĩa ũngĩ umĩrĩre Gĩkomba, kũu guothe ndanathiĩ. Mũndũ mũhũnu etaga mũndũ mũhũtu mũkoroku. Tũthiĩ page 12. George Natembeya nĩ arakinyĩtio igoti-inĩ mũthenya wa ira agĩkũĩrwo atĩ kwĩna tũbeca acokeirio aheana tender ya 1.4 billion na ikĩirio kanyamũ na ikĩirio ciringi milioni 3. O nĩwe ũyũ ũhũrĩtwo mbica haha ena mabĩngũ. Ena mabĩngũ. Na he mũndũ thutha wake ũreka kĩrĩa slogan ĩrĩa yake ya tawe. Ya tawe. Koguo no mareka tawe ona me igoti me mena tawe. Me Kenya. Rĩu arerirwo atĩrĩ nĩ arekĩrirwo mawatho maritũ ndagacoke obici na ndakaime bũrũri wa Kenya kahinda rĩa mĩeri 2. Thikũ 60 ndakanoneke wabici kũrĩa Kitale. Kũratuĩka gavana ũyũ rĩ ahũthĩraga mũndũ wake wa hakuhĩ mũno ũretwo Emmanuel Wafula Masungo, a close confidant. Close confidant. Nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete mũno. Ĩni. Nĩ mũndũ ũrĩa waku wa ngoro-inĩ. Atũkuonaga tũkamenya wĩ hau. Ĩĩ, wona ũcio ũkamenya. Ta rĩu niĩ ingĩona Macha wa Amazing, nĩmenya andũ rĩ haraihu. Ũngĩona Macha handũ. Nĩmenya wĩ area ĩyo. Kana njoka. Rĩu kũratuĩka Kana Kamau wa Lanet. Rĩu kũratuĩka ũyũ Emmanuel ũyũ nĩwe ũragĩragĩra ngavana gĩtuĩku gĩake. Aiai. Nĩwe ũramuoyagĩra. Andũ acio a hakuhĩ nĩo mambaga kũgĩrwo kana. Kana nĩwe ũrarutire wĩira. Tũthiĩ page 14. Iya, rĩu enda kuga gwakwa kũngĩhiũha mũndũ ũrĩa ũngĩamba kũgĩrwo nĩ Nĩ Gratom. Nĩ Gratom. Ũngĩenda karugano. Ĩambe atarĩrie atĩrĩrĩ. Njoroge rĩ. Aya. Tũthiĩ page 14 ya ngathĩti ĩrĩa ya Daily Nation. We ta wĩyũrie mũrata waku nũ ũngĩamba kũũrio kana nĩguo nũ ũngĩamba kũgĩrwo. Thirikari ya Nairobi ĩno ũndũ ĩrenda gwĩka gũkũ Nairobi kũrĩ ngari cia matatũ. Marenda atĩrĩrĩ. SACCOs cia matatũ. Cikĩrehe ngari gũkũ Nairobi rĩ ciĩkĩrĩrwo watho. O route ĩrĩkoragwo na ngari cigana in order to decongest specific routes. Number 2, nĩ marenda mũmerage nginya fare mũrarĩhia atĩa. Ti kuongagĩrĩra fare oro ũguo Njoroge atĩ tondũ nĩ kwaura. Oh, hau hena maũndũ merĩ, hena mĩthia ĩrĩ. Demand nĩyo na supply nĩyo increase. Ta ndũngiuga ũrarĩhia igana na nĩ ngari mwĩhĩrĩto. Nona ngari mĩkoiko. Yani nĩ hena ngari ta 20 hau. Ũngĩrĩhia 50 gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra tondũ ona nĩ kũingĩrwo na 20. Demand nayo mekũmenya na kĩ? Mekũrora kũndũ na ũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ. Ta rĩu gũkũ Nairobi rĩ he kũndũ kũrĩ andũ aingĩ mũno na he kũndũ gũtarĩ andũ aingĩ. Ta rĩu kũrĩa kũrĩ andũ aingĩ Nairobi gwĩtagwo Eastlands. Kwĩ andũ aingĩ mũno, ĩĩ, mwena wa Eastlands kwĩ andũ aingĩ mũno. Eastlands, eh? Nĩ matũra mau ma gũikũrũka na kũu Komarok, gũikũrũka, yani kuma Jogoo Road gũcoka na kũu. Ngari cia nakũu ibatiĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ gũkĩra ngari iria hihi irauma Westlands. Kana Karen. No Karen nĩ kũrĩ ngong'u. Nĩ kũrĩ ngong'u. Ĩno nĩ gũkũrorwo na population ya andũ nĩgetha route ĩrĩa ĩroneka ĩrĩ andũ aingĩ rĩkorwo na ngari nyingĩ macoke maheo designated stage atĩ hau no ũige mũndũ na no ũkuĩre mũndũ ũtekũũrio. Na gũgekĩrwo fare. Fare table must reflect charges by time of day. Nonyita? Hakona bodi ĩronania nĩ rũcinĩ tũrarĩhia mbeca ici. Day of the week tondũ fare ya Sunday tiyo ya Monday. Type of passenger. And whether passengers are seated or standing. He kĩndũ ndanyita Kamau. He kĩndũ ndona kĩ kũhutia mwananchi. Notably, taiga ũguo. Notably, njokere o ũguo notably. Infants seated on laps. Twana tũikarĩire ciero. Ununiformed school-going children na ciana ina uniform will travel for free within the county. Matirĩku mrĩhaga hĩndĩ ĩrĩa me Nairobi makuo nĩ ngari Nairobi. Gũkũ Nairobi County mwana wothe wĩna uniform ndarĩrĩhagio matatũ. Ndarĩrĩhagio ingĩra. Mwana wa ngoi ndarĩrĩhagio. Yes. Nĩ haya by the way gwitũ he mũndũ atokarĩhia ngoi. Iya, ngoi. Ndũrĩrĩhagia mwana wa ngoi. Rĩu nĩwakĩigua atĩ mwana wĩna uniform and uniformed school-going children. Rĩu maitia mwana wa junior secondary na wa senior secondary no atarwo nĩ mwana. Nĩ mwana ena uniform. Yes. Akĩna uniform akĩrĩ mwana. Arĩa metũ mwĩrĩ tũnini rĩ, Marĩkĩra uniform ona university. Yagĩtio student ID. Rĩu haha rĩ, ngari cia matatũ saccos mũbangane na all matatu saccos and companies operating within Nairobi will be required to apply for permit valid for 5 years. Mwahe permit nĩ ya mĩaka igana? Ĩtano. Ĩtano. Mwaneo irima rĩrĩa nĩ mĩaka 5. Upon approval, Ona yahĩtũkio, matatu operators will be required to adopt a cashless fare payment system, gũkinya handũ andũ matirĩrĩhaga na mbeca baribari, marĩhage na thimũ, including fare collection machines in their vehicles. Ta rĩu akorwo nĩ ngari cia forward kũrĩa kwa Jackie na Mwangi na chairman ageithĩke mũno, hagakorwo na macini hau harĩa ũrekĩra gakandi gaku gageka atĩa? Gakaruta. Gakarenga mbeca. Rĩu kwatuĩka atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gũkũgererwo mathirĩ mabaini manene mũno, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, the county also plans to designate and gazette specific public service terminals, icio nĩ stage, for urban transport, requiring operators to pick and drop passengers only at these locations. Yes, harĩa mũkuonio nĩho mũrĩkuagĩra na kũiga. Mwerwo ngari cia Kayore irigaga hana, hau nĩho hanyu mwaneo. Warega kana wahĩta wa offend kana warega gwĩka ũguo kwagĩrĩire, no wĩtio faini ya ciringi kuma 50,000 nginya 100,000 kana 100,000 kana ũtunywo license yaku. Rĩu harĩa hangĩ haritũ gũkũ o kũu tũrĩ stage-inĩ icio, no touting. Gũtirĩ ũmakanga kũu. Gũtirĩ kuga atĩ beba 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 beba. Kamagĩra. Passengers must queue to board vehicles. Inyuĩ athii nĩ ware raini. Ti kũrũĩrĩra ngari, amwe maigagĩrĩre ndirica. Haya, no, matatus may not remain idle for more than 40 minutes. Ngari ya matatũ tiĩtinda hau na mavuvuzera mahoni bububububu ndagĩka 40, ndagĩka 40 ciathira, akorwo ndĩrĩ, akorwo ĩiyũire na ĩtaiyũire ĩkehera. Picking and dropping passengers at petrol stations will be prohibited. Gũtirĩ kũiga kana kuoya athii kĩenderio-inĩ kĩa maguta ma ngari. By the way, nĩwamenya nĩguo ciĩkaga, monaga handũ he betũrũ akaingĩra na ndarenda kũmenya aũkahingĩrĩria andũ arĩa angĩ matuire petrol station nĩ stage. Gũtirĩ kangari gwĩtĩkĩrio gwĩta andũ maingĩre ngari. Mũndũ nĩ arĩmenyaga ngari yakwa kũrĩa ĩrathiĩ. Wanyitwo ũgĩ tout, no Nĩkuohwo. touting. Nĩũkuohwo. Na no mũtunywo nginya permit cianyu, na ũcio nĩ watho ũroka gũkũ Nairobi. Andũ a matatũ nĩ mũrĩtio ciũria ici, Tondũ nĩ mwĩkĩte public participation? Rĩmwe sector ya matatũ nĩ ĩremaga gũcontrolĩka tondũ wa rĩrĩ. They thrive in chaos. Nona ndereba na ikanga rĩu wandĩkĩte, ta rĩu ngĩandĩka ndereba na ikanga, no nginya mahe kamagĩra wĩra, no nginya mahe, yani matirĩ ũiru, nĩ maroraga mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ kanyamũ. No nyita nĩ mathaya, nĩ mathaya, gwĩtagwo gũthaĩrĩra, nĩ mathayanagĩrĩra. Mathayanagĩrĩra. No, he mũndũ ũrahea story cia wĩra ũyũ ĩ. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩane. Wĩra ũyũ wa matatũ nĩ ũrĩane. Aheire story na nĩũĩ nĩ ruti nĩ ĩrĩhagwo. Ĩni. Eh? Ona irima. Ĩ, ona ruti Njoroge rĩ, ndũkuoya ngari Rĩu ũmĩtware. Ndĩrona ta kanjũ ĩrenda kana thirikari ya kaunti ĩrenda kweheria marima, Tũthiĩ tondũ wakĩheo page. stage rĩ, mwaheo stage yakwa ũguo nginya mũtirĩ na touting. Tũrĩkie na page 16, the last moments of murdered priest amid secrecy by the church. Kanitha ĩkirĩte ki. Kanitha wa Gathoreki ndũraria, ndũrauga ũndũ thutha wa Father John Maina kũragwo. Na arakorwo atetwo barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, handũ hetagwo Kikopi. Nĩ ara mwĩrĩ ũcio nĩ ũrathĩnjirwo nĩ ndagĩtarĩ Titus Ngulungu. Ngulungu arora mwĩrĩ rĩ, arerio nĩ kanitha ũkire. Ndũkaige kĩndũ. Ndũkauge ũndũ. Imagine, nĩona kĩrĩa kĩarĩa father, no arerwo acio nĩ Kamau moka hau na Njoroge kũri ciũria, ndũkamarĩrie, ũkire ki. Haiya. Eh. Kũratuĩka atĩrĩrĩ na gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, we haha hena maũndũ marĩa mekwĩyumĩria, nĩkĩo niĩ nyendaga kuga atĩrĩ, ndũkambe gũteng'era kuga ũndũ ĩ. Haha harĩ na ũhoro ta rĩu Tondũ rĩ. Tata we rĩ, ũgwĩtwo Susan Njambi rĩ, araiga nĩ maragĩtie kwaria nake na matiraragia. Njoroge. Eh? Hena priest Nĩ batĩrĩ kana batha? Hena batĩrĩ, mũndũ wa ũrĩa ũraikaraga nyũmba ĩrĩa batha araikaraga na mũrata wa batha, othe atatũ marorio ciũria mũno, nĩ marathuthurio. Andũ acio atatũ nĩ marathuthurio mũno tondũ kũratuĩka Father Maina oragĩirwo kũndũ kũngĩ agĩthiĩ gũteo kĩkopĩ. Tondũ cabi irakorirwo mĩhuko-inĩ cia ngari yake, irakorirwo mĩhuko yake. Bishop Joseph Batia wa Catholic Diocese of Nyahururu, ũrĩa nĩwe tũngiuga ũrarĩ ta boss ya batha ũyũ, tiguo? Yeah? Yeah? Ĩĩ, ĩni. Has not issued any public statement. Or responded to media requests for comment. We Kanitha ũkirĩte ki. Nĩkĩ? Nĩkĩ ũyũ arerirwo ndũkauge ũndũ, ũyũ ũrarorire mwĩrĩ ũyũ arerirwo ũkire nĩ kanitha ĩramwĩrire nĩkĩ? Kanitha ĩrakira nĩkĩ na ĩrera ndagĩtarĩ ndakauge nĩkĩ Nĩkĩ? kĩarĩ batha? Nĩkĩ? Why? Why? Why is the church mom? Chilling details. Kwĩna ndeto haya. Chilling. Eh. Chilling na gĩkũ nĩkĩ? Nĩ kĩndũ Chilling. kĩngĩtũma ũigue gwĩthithimũkwo na kũmaka na thakame kũrũgama. Oh, ti kũro chill. Aca, chilling, ũngĩigua chilling details nĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũigue thakame yarũgama Na rĩmwe na maci- kwambũrũrũka nona. Na nĩkĩo rĩmwe nyandĩkagĩra maci message ngamũri mũgeni wa rũciũ nĩ akanjĩra chill. Chill na gĩ slang rĩ nĩ kuga eterera. Oh. No ĩno ũigua chilling details nĩ kĩndũ kĩngĩtũma nginya ũigue ngoro yarũgama kana ũigue wambũrũrũkwo no ũrĩa mũndũ ũti wa kũigua thamiri. Thamiri. Rĩu Ĩkambũrũka. chilling details about his final movement have started to emerge. Nĩ kwanjia kuma ndeto ingĩ cia mbarĩka ciake cia mũthia. Ehe, kũrerwo atĩa ũngĩ? Kanitha mwakiria ndagĩtarĩ nĩkĩ kwaria na kanitha mũkirĩte nĩkĩ igũrũ rĩgiĩ gĩkuo kĩa Father John Maina wa kanitha wa Catholic Nyahururu. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha cokererie na ngathĩti ya rĩrĩ ya The Standard. Ĩĩ, igũgũkararia mũno ĩ. No tũrerete kanini tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa cai, nĩ ũgũtwĩrĩte na ngathĩti ya Nation nĩ ĩratũririkania ũguo. It is International Tea Day. Ĩĩ, ta thiĩ page 22 onakorwo nĩ kĩrĩa tuone page 22 ya ĩno gaka karetwo advertising kana nĩ ma move o rwĩmbo nĩ ruoka, tondũ minister Mutahi wa Kagwa nĩ arauga maũndũ marĩa abangĩte, na Mutahi wa Kagwa nĩ araruta wĩra Njoroge. Waziri maũndũ marĩa mabangĩte gũtigĩrĩra mũrĩmi wa cai rĩ nĩ ona mbeca nyingĩ makĩria na nĩ agunĩka ona makĩria. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa cai thĩinĩ wa thĩ na nĩ mũrakĩrwo mũnyue cai. International Tea Tea Day. Day. Ũnyua cai ũigana atĩa kwa mũthenya? Rĩngĩ gĩkombe kĩmwe kana rĩngĩ hwaĩ-inĩ, rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Cai nĩ mwega ĩ. Ĩĩ mũno. Canjamũraga Cai mũndũ. nĩ ũcanjamũraga mũndũ na kwĩ mũndũ ũtangĩhota kuma handũ atakuĩrĩte cai, especially andũ arĩa mena mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ rĩ, agĩa kũnyua cai na cukari nĩ arĩagwo nĩ mũtwe. Ĩĩ, rĩu nona gacai gaka mbica ĩyo, gacai kau rĩu gaka nĩ kwa Nĩ gacai African tea. kamata. Ĩĩ, Ta rĩu njoka nĩ njũĩ anyuaga karũrũ karũrũ macani, magunazi anyuaga gatarĩ na rĩrĩ, gatarĩ na iria rĩingĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Kamau wa Lanet nĩwe wendete cai mũrũrũ cukari nginya nginya no ambe mbica. Anyua ta wahome wa kamoce. Aya, aya, ũrĩa wa Nyandarũa. Ĩĩ, iciko 8 gĩkombe gĩkĩ gĩa 15. Ekĩraga cukari kũringana nĩ mũthenya ũrĩkũ. Mande ndanyuaga cai nĩgetha ndagekĩre gĩciko kĩmwe. Ĩ Njoroge nĩwe gũtua macani? Aca, gwitũ gũtirĩ macani. Ona niĩ ndiĩ gũtua. Twathiaga kũmona gacũrũba nĩ gwitũ nĩ ikino twambataga na hau rũgongo. Tareke tuone mbica ya atumia magĩtua macani na mũthuri. Ĩĩ. Njiguaga gũkĩrwo atĩ nĩ merĩ na mũrũri. Merĩ na mũrũri, merĩ na mũrũri. Na kwĩ moĩ gũtua maingĩ mũno. Na Nĩ kĩnyamũ ndĩmakoraga kĩndũ harĩa. na kĩnyamũ kĩndũ gĩtagwo kĩgara. Nĩ ndĩmonaga ĩ kĩgara kĩondo gĩkĩ, nĩ ndĩmakoraga harĩa rĩrĩ. Ũgĩthiĩ na Limuru? Ũgĩthiĩ na Limuru wahĩtũka kwa Njenga wa Karume. Ngorongo na hau ngaigua rĩmwe ta ingĩmera njũke ndĩmũteithie. Nĩwe we nĩwe gũtua? Aca, ndiũĩ, ndiũĩ. Rĩu gwitũ gũtakĩrĩ indo ta ici. Aya. Kwanyu gũtirĩ nginya marigũi? Gũtirĩ. Ngai. Nyandarũa gũtirĩ nginya marigũ? Nĩ gũtirĩ, gũtikoragwo. No waru na karati na minji, nĩkĩ kĩngĩ? Na iria. Na iria mũtingĩkĩra gĩthũngũri. Ah, iria rĩ, iria mũtingĩtũkĩria. Waru no mũtũcinde, no iria no na gĩthũngũri. Gĩthũngũri kũrakũrio indo ithatũ: ngũrwe, ngũkũ na ng'ombe. Ngũrwe, Icio ngũkũ nĩ- na ng'ombe. Icio nĩ indo ciĩna hinya mũno mũno gĩthũngũri. Mũreka atĩ ũhoro wa rĩrĩ wa irio? Irio andũ aingĩ rĩu nĩ ũrĩa irio ciĩna goro rĩ, ah, andũ nĩ kwaria mararia na mũndũ agetukanagĩria gwake mũciĩ. Oh. Ĩĩ. Ũkonio kũrĩa ũkũgĩra kaochonga, nĩguo kanyamũ getagwo chonga kana kaomena, ũgacaria sunflower, ũgacaria ingredients icio ciothe. Ũgetukanĩria. No ũkonio nĩ veterinary ũrĩa mũndũ ekaga. Ũgetukanĩria. What about the market? Iria rĩtirĩ rĩaga market. Ĩ ngũrwe ici na ngũkũ? Ngũrwe kaingĩ matũraga harĩa Kahawa West na andũ aingĩ nĩ mathĩnjaga rĩu. Oh, andũ nĩ metĩkĩrie kũrĩa ĩ. Nĩ irathĩnjwo ĩni. Na Gĩthũngũri nĩ mwebangire. Na ngũkũ cia kienyeji itiagaga market. Itiagaga market. Matumbĩ kwanja nĩmo matiraga market. Kwanyu ho ũtongoria rĩ, ũtongoria kwanyu wĩ biũ. Kuma o hĩndĩ ya Njoroge wa Baiya. Ũke. Rĩu thaa ici kwĩna mũndũ ũretwo rĩrĩ. Na nĩ mũrata etagwo Ndicũ. Ndicũ nĩwe chairman thaa ici. O nĩwe chairman wa Hĩndĩ hararĩ na Mũkora, harĩ na ũcio Baiya ũguo, rĩu thaa ici ũrĩa chairman wa Fresha rĩ, etagwo Ndicũ. Ona ũtongoria wa kĩũteti kwanyu rĩ, kuma hĩndĩ ya Arthur Magogo. Arthur Kinyanjui Magogo. Gĩthũngũri nĩ mũkoragwo mwĩkĩrĩa. Nacio ndakariganĩra. Arthur Kinyanjui Magogo. Nĩokaga twĩ thukuru mũkaheo mani mũgate. Na nĩkĩo mũtarĩ mwaruta kingpin? Taru Gĩthũngũri kwaria marĩ takĩtwo by the way tutire minister kuma hĩndĩ ĩrĩa nĩ kwarĩ na Karanja, nĩ Dr. Josephat Karanja arĩ wa Gĩthĩna. Vice akĩhagũrwo. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twakorwo na minister kana PS. Gĩthũngũri. Mũtirĩ mwakorwo na gatĩ kanene. Na rĩu Kago Arĩndia nĩwe ũrakĩrĩ kuo, rĩu mwĩna Gathoni wa Mũcomba. But Gĩthũngũri rĩ, ndikũmũkararia. Nĩ muonaga haraihu. Tũmaũndũ twega. Tarĩu ngĩrora Gatũndũ ũyũ tũriganĩtie rĩ, anakorwo na president na kuria anatuĩka minister maita maingĩ. Gĩthũngũri na Gatũndũ ihakanĩire ha? Na harĩa kĩanda Gĩbicoi na hau. Aya. Warika Gĩbicoi wagĩkinya Gĩthũngũri, wagĩkinya Gatũndũ South. Ĩni. Ĩni. Okay. Ĩni. Gĩthũngũri mwena wa rũgongo nĩ Rari na he part ĩmwe ĩ Limuru. Mĩgũnda yakinyia kĩ Gĩthũngũri? Gĩthũngũri tarĩu harĩa Gathanjĩ ha Njoka rĩ, ĩka 5 rĩ, ĩka ĩmwe ĩhĩkĩa gĩa 50 by 100 rĩ, nĩ ũkuona ciringi mirioni 3.4. Nĩ itangĩkĩgũra kĩa Njoroge gĩa 50. Rĩu no ũgũrie 100 by 100 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ mũgũnda ũkĩrĩte ĩka 10 ca. Ũnyihĩire gũcoka. Ũnyihĩire, sorry, mũgũnda ũnyihĩire ĩka 10 rĩ, nĩ wake. Ithuĩ nginya 40 by 8 nĩ tũgũraga. Tũgũcokeria na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kwĩgĩra Ũkũnyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku. Hihinya star 860 star 287 hash. Njoroge nĩ twacoka Hatirĩ rĩera-inĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra ngathĩti-inĩ na ya The thengiũ Standard. mũno Daniel Kĩgoci wa Waimeri tũrĩ onake mĩtambo-inĩ onakorwo nĩ aranegena tondũ ndĩrathire Naikuru na ndinamũhĩtũkĩra. Nĩ itinerary nĩyo ĩragiririe tondũ wa maũndũ marĩa tũrarĩ namo kũrĩa Njoro, but mũthenya waku Kĩgoci wa gũka Naivasha no ũrĩkinya na no tũrĩonana kwa hinya wa Ngai. Wa Monica Kariobangi South aratwĩra cokere atĩ ti cai wa mũcene tũrarĩrĩria ũhoro waguo ũrakũngũĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ cai wa kũnyua, cai wa macani. Ya cai. Cai ũrĩa mũndũ anyuaga wa maca. Wa macani, tũ promote ithei citũ. Tũra promote Kenyans arĩa makũragia macani. Ũguo ũmũthĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ a Ngogoyo, ũmũthĩ arĩ Wednesday, gũtirĩ gũkerũra, ũmũthĩ tũranyua cai. Yes. Yes, andũ a Ngogoyo harĩa hothe mũrĩ, ũmũthĩ governor nĩ aruta executive order, nĩ cai tũreka atĩa, o mũndũ anyue ikombe inya inya cia cai ona hwaĩ-inĩ, gũtirĩ gũthi bypass. We waku ndaigua nĩ wĩkĩraga cukari. Mũingĩ niĩ ndingĩnyua cai ũtarĩ cukari. Ĩkĩo ĩtagwo Ngogoyo. Ĩĩ. Ũrĩa waigua njũke thibitarĩ Nĩguo Kamau aranjua. Nĩ ũkĩ. Nĩ kũnyua na nĩ tũrenyua ũkĩ. Niĩ nyuaga cukari mũingĩ ta wa homa wa kamoce. Niĩ ũngĩkĩra gacukari Ithuĩ tũrĩ a kanini Ngogoyo. nona nginya karĩa kĩrago gako gagatio ndũngĩkĩra haha. Ĩĩ. Rĩu ndĩ na mĩaka 5, twĩna mwarimũ Njago niĩ na mĩaka 2. Kamau araneti akundaga ũkaigua ndehera gacukari. Rĩu mwagaga kũnyua mũtigaitĩke. Aca ti tũtigakue. Mũtigakũre Kana gũkũra. yani. No kũmena no gũthiĩ guo nyararĩte cukari. Haya, anyway, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩrĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kuoneka ta president arathiĩ akĩgĩaga na mahinya maingĩ, tondũ ta rĩu hinya ũmwe ũrarĩ wa mũhũri wa bũrũri. Seal. Mũhũri ũcio wa bũrũri Njoroge rĩ, ũratũrĩte wabici ya mũnene wa watho. Na nĩkĩo kĩnyamũ gĩkĩ ũrona haha. Gĩkĩ kĩngĩkũgũthĩra kĩndũ. Iratathi rĩngĩgũthwo gĩkĩ rĩ, ona kaũntĩ no ĩke atĩ no ũhĩtũke nayo. Gũtirĩ kũndũ ũtangĩthiĩ nakuo, gũtirĩ ũngĩkĩrwo kaũndũ seal ĩno ya thirikari, gũtirĩ kũndũ ĩtangĩrũgama nginya igoti-inĩ. Tondũ is a symbol yonanagia document ĩrĩa waneo is real and legitimate, atĩ yumĩte kũrĩ the government of the Republic of Kenya. Na ĩkĩragwo maratathi-inĩ ma rĩrĩ decrees, thirikari nĩ yauga, nĩ yauga. One nĩ Serikali yahĩtũkia ime ũndũ, nĩ yagĩa deal na bũrũri ũngĩ, nĩ yagĩa ngwatanĩro ya ũndũ mũna. Na yũkaga na nĩ ĩkoragwo na rĩrĩ na bendera ya bũrũri, with the flag, anthem and the coat of arms. Mĩrũthi ĩno ĩrĩ wonaga haha coat of arms ĩno rĩ, na ngo na matimũ, na hakandĩkwo Kenya government. Ĩyo ũngĩhũrĩrwo ũguo ona America nĩ marĩ yao ĩ. Yes. Rĩu Njoroge ngwĩre rĩ, mũhũri ũyũ ũtũrĩte wabici ya Attorney General, tondũ Attorney General wĩra wake wa mbere nĩ gũtara thirikari maũndũ ma watho. Mũhũri ũyũ ũtanekĩrwo iratathi-inĩ o rĩothe rĩ, Attorney General akamba agathoma iratathi rĩrĩkũ, akera bũrũri ĩĩ kana ca. Nĩ twahĩtũkia. Rĩu tondũ mũhũri nĩ ũromire wabici ya Attorney General rĩ, ũrathiĩ wabici ya Chief of Staff rĩ, rĩu no ũhũragwo iratathi o rĩothe Mũndũ no rĩtonetwo nĩ Attorney General. Mũndũ wĩ kũu obici no athiĩ ahũre nayo. Akĩrĩ ũkĩrĩ hau mũhũri. Ĩĩ, ndĩraigua atĩrĩrĩ, legal experts now fear that giving the president unchecked control over such powerful instrument could enable deals by passing Attorney General and other key institutions. Nĩho hau tũgũtaragĩria atĩ rĩu Attorney General na nĩwe ũhetwo wĩra wa gũtara thirikari, rĩu nĩehererio mũhũri. No ũkore rĩu Kenya nĩ yagĩa deal na bũrũri ũngĩ, Attorney General atoĩ, na mũhũri wekwo atĩa? Wahũrwo. Page 2 tũtigũcokera ciana tembea ĩtiguo? Ĩĩ, tũtigane na mũndũ ũcio rĩu. Haya, tũtigũcokera rĩrĩ ici cia father no kũratuĩka tarĩtĩkũrũka hau kĩanda hanini. Ithuĩ Kanitha twaingĩra- ĩkirĩte ĩ, ona ũngĩgũithia ciringi kũu thĩiniĩ gũtirĩ ũtangĩigua he kĩndũ wagũithia. Na rĩu nwamenya kĩrĩa kĩratũma ũhoro ũgĩe na prominence nĩ tondũ father wiki igĩrĩ before nĩ arahostĩte Rigathi wa Gachagua kũrĩa no kũratuĩka atĩrĩ Kamau. Yes, Njoroge. Atĩrĩrĩ, kwĩna kĩndũ kĩretwo kwĩna ciũria nũ ũngĩmũraga na amũkue na athiĩ amũte kũndũ kũngĩ, tondũ no ithuĩ tiakiuga ndarerwo ũrĩa ũramũthĩnjire arerwo ndakauge ona atĩa. Kumbe kũratuĩka atĩrĩrĩ, the priest car was found intact in the church compound. Ngari yakorirwo kanitha-inĩ ĩtarĩ hutie. Na mũũria nginya bishop wa kũrĩa wĩtagwo Joseph Batia, nĩ mũũria ũinaga nyĩmbo cia nĩ ũmũĩ? Ĩĩ, nĩ ainaga ngogoyo akĩhunjia. Bishop Batia has remained silent. Onake ndararia ũndũ, akirĩte ki. Nĩ ũrarĩ mũnene wa batha ũyũ tiguo kanitha-inĩ? Ĩĩ, ĩni. Igua batha rĩ, e thibitarĩ rĩ, Nĩ ahotire kwĩra he was the priest was able to recount to Ndakuĩte? doctors. Ndakuĩte. Akwĩrire thibitarĩ. Nĩ ngathĩti rĩu ĩrauga he was able to recount to doctors how he had been kidnapped, drugged and then thrown from the car. Nĩ ahotire koguo rĩu ona ndagĩtarĩ matigũkĩhe thigari ũhoro. Ndangĩkiugire matigakĩmũrie no. Tweterere ũthuthuria wĩkwo. Rũgama page 5. Your ticket will give Ruto easy ride back, Kioni tells Gachagua. Kĩoni areraga Kĩoni no. Kioni, Jeremia Kioni niwe mwandĩki mũnene, no ndirĩ sure wa kĩama kĩa Jubilee, tondũ njiguaga no kũrĩ kanini kega. Kioni arĩ mũmbunge wa Ndaragwa nĩguo. Ĩĩ, no thaa ici ngathĩti ĩramwĩta Jubilee Secretary General. No ndũ njiguaga nĩ kũrĩ kanini kega. Rĩu niĩ ndirĩ ndamenya wega ũtongoria wa Jubilee. Rĩu Kioni rĩ arera Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, we Rigathĩ warũgama gĩtĩ gĩa president, no ũheirwo kura cia Mount Kenya peke yake. Tondũ Tareke tũthome wega tũtikerwo i. Gachagua's candidature will only attract votes in Mount Kenya region and not from any other community because of various factors, including the tribal tag, the shareholding remarks and the way he has been branded as a regional kingpin. Taũrĩra maitũ Njoroge, tondũ niĩ ndataũra rĩ mekwanjia kũnuma andũ a Gachagua, ta mere ũrĩa Kĩoni amera. Kĩoni aramwĩra atĩrĩrĩ na arera Gachagua atĩrĩrĩ, warũgama no ũheirwo kura o Mount Kenya peke yake, tondũ kwĩ maũndũ makoragwo he kamũrigo wakuithirio gakwĩragwo atĩ we wĩ mũtongoria wa kũrĩa umĩte tu peke yake. Reke thome na gĩthũngũ ũrĩa mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ Town Ngũnjiri wa Mbũgũ nake aroigire. Ngũnjiri wa Mbũgũ na arakoragwo haha rĩ ĩ haha. Nĩo toiga Aruna hakuhĩ. Ĩ confident haha rĩ ĩ nĩ kũkũ ũraria. Oh. Ti niĩ. Oh. Haya, Ngũnjiri wa Mbũgũ araugire his character, mĩtugo yake rĩu ya Gachagua, ĩ his philosophy, muonere wake wa maũndũ kana mwĩcirĩrie wake, and strong personality, na maũndũ marĩa etĩkĩtie biũ, is an off in politics. Matiendetwo gĩciaca, ti maũndũ marĩa mendetwo gĩciaca. One moment he is with the People's Liberation Party leader Martha Karua, praising her as an iron lady. Ũmũthĩ akonwo na Martha Karua akiugaga ũyũ nĩwe mũtongoria na nĩ mũtongoria njamba. The next moment he is bad mouthing her. Rũciũ akanjia kũrumia Karua. Haya, ehe. One moment he hails Matiang'i as a national leader, and in the next moment he's advising him to mobilize his community. Ũmũthĩ ningĩ akoneka rũciũ no na he karwĩmbo nyendete nyonaga ũkĩina ka mũndũ etagwo Wagĩthirĩ. Ĩ wagĩthire no ngũka. Matukũ atatũ nĩ njiguaga matukũ Oh, atatũ. ĩ, no ngũka Koguo, ũrĩa ndũgĩra. ĩ ũmũthĩ ũkaiga ũũ, rũciũ rĩ matukũ atatũ ningĩ wĩ ũna. One, nĩ ainaga ũhoro wa mũndũ ũhikaga matukũ atatũ rĩ muru tharũni. Ha, rĩu araiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũgatwĩra Matiang'i nĩ mũtongoria wa bũrũri, rũciũ ũgatwĩra Matiang'i coka kwanyu gĩthii. Ũkageria gũcaria kura kwanyu. Ũmũthĩ Gachagua agatwĩra Martha Karua nĩ iron lady, nĩ mwega mũno. Rũciũ ningĩ agahũra wake mwega nũ. Atĩrĩrĩ, tareke ngũrie, kaĩ Kalonzo mekanire atĩa na Gachagua? We Kalonzo rĩ, Kalonzo ena kaguoya keho. Kalonzo araugire nĩwe ũkwĩrehe kĩrĩma. Taigue Kalonzo feels that Gachagua's continued rise in politics will be a blow to the plans, and in the sense that he may demand to be the opposition's flag bearer. Tondũ Gachagua ahota gũkauga we nĩwe ũkũrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro, koguo Gachagua Kalonzo akoga atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩtwara kwĩhoera kura ciakwa kũrĩ Agĩkũyũ. Ningĩ Kalonzo ena guoya ũngĩ. If they form the government na Gachagua, he'll be the one calling the shots. Atĩ twathondeka thirikari nĩ Kalonzo ũraiga Nĩ ũguo. Kalonzo ũroiga. Twathondeka thirikari na Gachagua rĩ, niĩ ndirĩathanaga, mũndũ ũrĩa athanaga nũ? Nĩ Gachagua. Angĩkorwo Gachagua atindĩkanire na Uhuru rĩ, atindĩkana na Ruto rĩ, no ta imagine rĩu atĩ Kalonzo me thirikari ĩmwe na Gachagua na Matiang'i na ũyũ gavana ũyũ na Tembea. Gachagua will be calling the shots. Rĩu Kalonzo ena kaguoya karĩkũ? Kau. Koguo Kalonzo akauga niĩ reke ngethere kura ciakwa kũrĩ Agĩkũyũ, tondũ ndatwarwo nĩ ũyũ Nĩ ũrĩa athanaga. One. Ĩ, tondũ ingĩkũrehera kura nyingĩ rĩ, ĩrĩ ndĩrĩkiugaga ũrĩa gũgũthiĩ. Rĩu Kalonzo nĩ anjia guoya na araiga atĩrĩrĩ, egũcoka kwao ikamba-inĩ athondeke kĩama gĩake kĩgĩe na a fresh look and remove the notion that it is an Ukambani party. Eherie meciria marĩa andũ makona atĩ kĩu nĩ kĩama gĩa ikamba-inĩ. Reke ngũcokie harĩ Ngũnjiri. Ngũnjiri akauga atĩrĩrĩ, ũteti wa mũng'ethanĩro Njoroge rĩ is about coalition building. Nĩ ũhoro wa kũnyitana na andũ arĩa angĩ. Ĩ, na kwĩima. Ĩ mũrĩ opposition. No rĩu Gachagua arugũria kĩama gĩake kĩa DCP rĩ, aruna ake hakuhĩ maraigire atĩ nĩwe tu wĩna ũhoti wa kweheria Ruto, koguo nĩ ekũrũgama gĩtĩ gĩa president. Nĩ arerwo arũgame nĩ andũ ake. Arerwo atĩrĩrĩ, wagĩa na ũhoti ũcio rĩ, o rĩu woka opposition. Kalonzo has been there for 27 years, who is senior. Rĩu aratarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa, akera Gachagua atĩrĩrĩ, ndũngĩtuĩka we nĩwe wahota kũ neutralize Ruto gũkũ kĩrĩma-inĩ, ũcoke ũrege kũrũgama. Taigua, tareke ũthikĩrĩrie ũrĩa arauga. He can't be the one who has ably dealt with Ruto only for him to drop the ball and support another presidential candidate. His name should be in the ballot. Ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Karũngo wa Thang'wa ũrera Gachagua. Araiga atĩ Gachagua no nginya agakorwo gĩtĩ-inĩ akĩrũgama gĩtĩ gĩa president. Njoroge wa Gĩthĩnji nanga kũgĩa na kĩama nĩ kwega, tondũ rĩrĩ, kuma Rigathĩ wa Gachagua arugũrie DCP, mirioni 100 nĩ itũmĩtwo gwake. 100 million. We tareke thome wega, tondũ nĩ ngathĩti ĩroiga after launching his Democracy for Citizens Party, Arugũria kĩama gĩake kĩa DCP, it has seen members send close to 100 million shillings. Tũhingũre kĩama. Tũgũgĩta atĩa? No tũgĩte Rũcinĩ Progressive Party of Kenya. Kĩama kĩna mbia. Kĩama i Nĩ thikũ cigana kuma kĩama gĩkĩ kĩoka? Rũcinĩ Progressive Party. Ĩni Rũcinĩ RPP, Rũcinĩ Progressive Party. Na ĩkorwo na RPP. Na constituent party ĩtagwo Inoro Rũcinĩ Viewers Association. Na we nĩwe party leader, niĩ nĩ ni mobilizer, nĩ ngũkorwo in charge of mobilization nĩ ũndũ wa indo ĩgwethera. Kĩama kĩrĩ mbia i? Kĩama kĩrĩ mbia i? Gĩkĩ gĩkĩrĩ na mirioni 100 thikũ cigana? Ĩ, ndũthome hau, Njoroge, mũtikauge nĩ niĩ. Nĩguo nĩ ndona. Ndiandĩkaga ngathĩti, Kamau, nĩ ndiandĩkaga ngathĩti. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu Gachagua rĩ, arerwo nĩ aruna ake a hakuhĩ atĩrĩrĩ, rũgama. Rũgama. Andũ angĩ makamũtara, ta mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni, akamwĩra warũgama Ruto akaingĩra thaa 2 cia rũcinĩ. Haya, agacoka akerwo atĩrĩrĩ, Kalonzo akamwĩra, he ĩhĩ, niĩ ndigwĩtĩkĩra gũka kĩrĩma-inĩ kũgerera Gachagua ĩ, tondũ ona Gachagua nyingĩria kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩwe ũrĩathanaga, ti niĩ. One haya, Kalonzo akauga atĩrĩrĩ, niĩ ngoretwo kuo makĩria ma mĩaka 27, we nĩ hĩndĩ ũrokire. Haya, Kalonzo ndarĩ vice mĩaka igana, tamu ng'ima ya Kĩbakĩ, ĩhĩ ĩhĩ, tamu ng'ima ya kerĩ. Ta thikĩrĩria ha, Njoroge, hanini. Kalonzo rĩ, Kalonzo anjirie tene. Anjirie tene twĩ cukuru. Mũno. Kalonzo arĩ vice mĩaka 5. Twĩ hamwe? Anakorwo minister wa gĩthomo, foreign affairs, environment, maũndũ maingĩ mũno. Twĩ hamwe? Anakorwo mũmbunge kũrĩa kwao gwĩtagwo Mwingi, nĩ Mwingi kana nĩ Kitui, anakorwo mũmbunge mĩaka mĩingĩ. Twĩ hamwe? Tũke kwa Rigathĩ wa Gachagua, ararĩ vice deputy ihinda rĩigana atĩa? Ndĩrĩ ti nginyu tamu ĩmwe. Koguo ĩyo nĩ half term. Koratigĩra kuga akĩrĩ ũrĩa kũrĩ, ĩ akĩrĩ ũrĩa tũĩ tũrari fact. Rigathĩ ararĩ half term. Half term, half Term. term. Haya, Kalonzo arĩ full term. Koguo ya Ngwenda Gachagua kũũria yarĩ one atĩa? term. Ah, ya Kalonzo Aya. yarĩ one term. Rigathĩ wa Gachagua, mheshimiwa rĩ, arĩ mũmbunge ihinda rĩigana atĩa? Tamu ĩmwe. Tamu ĩmwe. One term. In terms of seniority na experience rĩ, kwa opposition rĩ? We nĩ nderwo kĩgatha njuge na nĩ ũkugĩte, reke njokere no igua ũhoro wa seniority. Sources Kĩgatha njuge aroiga atĩa? intimate that Kalonzo has established a strategy Kalonzo nĩ okĩte na gacĩra gake to penetrate Mount Kenya region on his own. Ngwĩrehe kĩrĩma-inĩ. Kalonzo araugire nĩwe kwĩrehe, tondũ arehwo nĩ Gachagua, Gachagua acoka kũmwatha. Kagũthiaga. Ũguo kũrathiĩ. Kamau nĩ kĩona niĩ siasa Nĩ keys na igua injega. Kũrũgana gũkũ mũtingĩrana kaũndũ mũiguane. Ta rĩu rĩ, ithuĩ Kalonzo matiarĩtie na Gachagua na makahana ta maiguana. Nĩ Nĩ matiikarĩte thĩ. Nĩ gũceranĩra maraceranagĩra, nĩ Kalonzo agacera. Kũu tũkĩhũrĩrwo mbica ici, tũhũragĩrwo mbica ici nĩ gũkuo kĩrĩa. Rĩu rĩ, Kalonzo ũguo nĩwe ũkwĩrehe. Haya, ĩ Nĩekũrehwo. Matiang'i nake ekuga atĩa? Matiang'i rĩ, Matiang'i ndirĩ ndĩramenya ũhoro wake mũno. Nĩ anga nĩ acokire US. Nĩarambire gũcoka US. Mũndũ ũcio ndirĩ ndĩramenya ndeto ciake biũ. Ũguo niĩ cia Matiang'i ndikwaria. Haya, nĩkĩ gĩatũma aruna a Gachagua mamwĩre atĩrĩrĩ, rũgama? Tondũ ena andũ aiganu. Ta tĩra- ta reke Ningĩ reke rĩ, tũrore kaĩ gĩtĩ atĩrĩrĩ. gĩtiganagĩrwo? Araiga atĩrĩ, arerwo atĩrĩ nĩ Karũngo wa Thang'wa, era Gachagua atĩrĩrĩ, Karũngo wa Thang'wa nĩ seneta wa kũrĩa Kiambu, amwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩtuĩka we nĩwe wahota kũ neutralize president gũkũ Mount Kenya, ũcoke ũrekie weherere. Weherere, ũtigĩre ndũkeherere. Mũndũ. Ũguo rĩ, tũrathiĩ nawe nginya mũico, na nĩ twerwo mwena ũrĩa ũngĩ atĩ Gachagua ndangĩthurwo. No Kĩoni aheirwo nĩ kura nguiga. Mount Kenya. Kĩoni aiga Gachagua ndangĩthurwo, ndangĩtuĩka president Rĩgathĩ. Tũgwĩtikia ũ? Atiga kwamba kuma hau nĩ hega. Hena tũndũ haha. Ndeto ici nĩ ira niĩ Rĩu niĩ ngenagio nĩ maũndũ ta maya. Nona siasa. Siasa ũngĩcikua ũciĩkĩre mahũri-inĩ rĩ, kana ĩhĩ ciĩkĩre ngoro rĩ, morĩ twĩraga ũrĩraga. Tondũ kũrĩragwo kaũndũ ka mũndũ ũrĩa wendete ũkaigua ta ũgũkua. Kerwo kamũndũ ka ũndũ ũrĩa wendete nginya geka maheni na geka ũru biũ ũgagetĩkĩra. Rĩu no wakĩigua ũhoro. Rĩu Kalonzo aiga atĩa? Ndegũka Mount Kenya kũgerera Gachagua, egũka na njĩra yake eika. Nĩ egũka na ekwambata kĩrĩma kĩu eika. Tondũ mambatio nĩ Rigathĩ, Rigathĩ acoka kũmwatha. Acoka kũmwĩra ũrĩa megwĩka mangĩkoya thirikari. Nake Kĩoni arera Gachagua we ndũngĩthurwo we wĩna tribal tag. Tribal tag divisive. Kana ti gwĩra oiga. Nĩguo ngathĩti yauga ti hatirĩ kĩndũ wandĩkĩte gĩaku. Wambũgũ nake akoiga Rigathĩ wa Gachagua, his character, philosophy and strong personality is an off in politics. Ti ũndũ ũrĩa wendagwo. Yeah. Atĩ ũmũthĩ arauga wĩ mwega, wehera akauga no ũcio ti mwega. Na ũngĩmuona. Niĩ harĩa hamakia nĩ ũrĩa ngathĩti nĩkĩ ĩrakĩmũrumia tondũ no igua ĩraiga atĩa. Ngathĩti nĩ yarumia Gachagua tareke cokeria ũrĩa yaiga. Yaiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ aronekana Kalonzo, rũciũ akaiga ndarenda kũigua Kalonzo handũ. Ũmũthĩ akonekana Matiang'i, acoka akaiga rũciũ Matiang'i wethiĩ ũkambe ũgacarie kura kwanyu. Rĩu rĩ, mwega nũ mwega kwa kũrĩ Gachagua? Tũgweterera tũgũgĩeterera. Thiĩ back page tũrĩkie. Ona ti back page per se, nĩyo page ĩyo ĩngĩ ĩrũmĩrĩire. Na nũ mangĩrutithania wĩra nake? Thiĩ page ĩyo ĩriga, page 30. Page Nĩ 30. page ĩyo ĩngĩ next. Tũrĩkie Page 30 na 31. Hena athuri erĩ haha. Wanu nĩ akinya. Athuri aya mũndũ ũmwe etagwo Ange Postecoglou, na ũyũ ũngĩ etagwo Ruben Amorim. Aya rĩu nĩ a Njoroge. Ũyũ nĩ coach wa Manchester United wĩ page ĩyo ũnyitĩte na guoko. Nake ũngĩ nĩ coach wa timu ĩtagwo Tottenham Hotspurs. Nĩkĩ mekĩrwo mbica ta Nĩ tondũ mekũng'ethanĩra? ũmũthĩ kwĩna mũbira wa final ya Europa League final gatagatĩ ga Tottenham na Manchester United. Ĩ ũcio nĩ tũkũwĩrorera. Timu ici cierĩ ikoragwo igĩthaka ũru mũno mbĩtĩka-inĩ cia ligi ya Ngeretha tondũ na irigĩtie na gũkũ thutha-inĩ, no nĩ irakinyire final ya Europa, na ũrĩa ũkũhota gĩkombe gĩkĩ nĩ agathaka mbĩtĩka iria iguaga ciĩtagwo cia Champions League. Oh, nice. Rĩu ũmũthĩ ũtukũ nĩ mũbira mũritũ mũno. Shabiki wa Arsenal rĩ, tondũ no nginya agaficha haha rĩ, ndendete Manchester United ona hanini na ndendete Tottenham. Rĩu ararigwo egwĩka atĩa. Na nĩo maragĩthaka ũmũthĩ. Rĩu macambiki ma Arsenal ũmũthĩ nĩ merorere timu ingĩ igĩthaka. Na ndona timu ĩrĩa gũcinda kũneo 9.4 billion. Nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ehe, winner of Europa League final. Nĩyo ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ. Nĩ 9 bilioni. Icio nĩ mbeca nyingĩ. Ũcio nĩ Nĩkĩo ndĩrakwĩra mũbira rĩ, mũbira na mathako me mbeca. Me mbeca. Na ira mũrarĩ na mũndũ wa mathako. Ĩ tũrarĩ na PS wa mathako wĩtagwo Elijah Mwangi. Na he tũindo aranjĩrĩire. Nĩcio tũrĩkĩaria nja wa hema. Tũgũcokereria na mũracokereria na mũndũ ũgwĩtwo Kinyona One. Niĩ mwarĩkia na Kinyona One, Liz Muthoni wa Mbũgua rĩ, niĩ ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo Kevin Gathere wa kuma kwa Ewama, nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma wendia. CEO wake ndakĩrĩ Shiro wa GP, no ũmũthĩ nĩ atũma mũndũ ũgwĩtwo Kevin Gathere, andũ aingĩ mamũĩ Portman. Nĩwe tũgũkorwo nake. Nĩwe tũgũkorwo nake. Ĩ rĩu rĩ nĩ wega. Ĩ ona rũciũ rĩ no ndona ageni a rũciũ, no reke twambe tũ deal na a ũmũthĩ. Thengiũ mũno Kamau wa Karũga, hena ũrĩa arauga kĩama kĩu kĩngĩtwo atĩ gĩtwo Ngogoyo Movement Party. Ndero rũcinĩ Progressive Party ngũkorwo ndĩ wa mbere gũtũma 1 million Kenya shilling. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Monica Kariobangi Sawa, ndĩrona. Ĩyo nĩ mĩnyonyo. Na rĩrĩ, kĩrĩa Akenya maroria rĩ, nĩ kana Kalonzo, Matiang'i na Gachagua nĩ makaiguana. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩngĩũrio nĩ Akenya arĩa aingĩ, kana nĩ makaiguana na maiga atĩrĩrĩ, "I shelve my ambitions, ndatigĩra ũyũ." Nĩkĩ hĩndĩ ũratigĩra mũndũ nĩkĩ? That's a question. Ũratigĩra mũndũ ambition nĩkĩ? Mothe gũtirĩ ũtenda gũtuĩka president. Na mũteti wothe endaga gũgatuĩka, ona ũngĩũria Liz haha, mũico mũico angĩenda gũtuĩka president. Ũreherera ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Ĩĩ, kaĩ kwĩ mũkanya yoyagĩra ĩngĩ. Atĩ wĩra Liz ndekũrũgama Kenyona one, atigĩre mũndũ. Nĩ marũgame othe arĩa mekwenda, ona thondekai ciama nyingĩ biũ ũrĩa mũngĩhota. Tau kwagĩrĩirwo gũkorwo na kĩama nginya gĩa ikinũ, andũ marũgame biũ. We sawa, okay.